tugakiwish candidates yale othe mara ikaigerio success form 4 na class 8 tumere matigetigire twi hamwe nao mahoya-ini na tukimawish a lot of success otherwise ndina ikeno ni guka Kameme rucini na ndine twakena ni tondu wa guka gwaku na tutanaingira thiini wa ndereti ni nyambe ngunegererie kanya ugeithie muikari wa Kiambu na muikari wothe wa bururi witu wa Kenya ikatho muno leke geithie nyambirie na ikari ya Kiambu geithie ikari ya Kiambu na aria maratwirorera othe bururi witu wa Kenya na tuge ni wega muno tondu ona gwakorwo kwina mathina maya maingi kwina mathina ma murimu kwina twina mbura na koguo ona tungikorwo ati ona tutire na mbia membura matiuraga na ndigicoke ndikire assembly county assembly ya Kiambu pole sana ni turehereirwo ni one of the MCAs ona bica imwe ndironaga irekeretwo thiini wa program ine yake ari guku thiini wa studio no mheshimiwa Iria na no turagithii na mbere na kwiyumiriria na tuthii na mbere na kumiriria family yake na tucoke tu congratulate mheshimiwa Susan waitito wa Kapi ni undu ni aroire giti kia ni aranominatirwo ni Jubilee atuike muhoraniri wa giti kia Juja na ni wega muno twari uhoro wa matondu party na ndaigwo kigweta uhoro wa Jubilee party nirekire githurano kiu na ihenya muno ithuĩ ona tutieciragia ati kuma riria moigire ni gwikwo ati no meke makorwo me prepared gukorwo kwina polling station 65 na gukorwo kwina maratathi maiganu na andu marugamiriire na guikorwo kwina thayo guikorwo andu othe mona ni gwagithii wega na koguo no kunyitanira riu na Susan nigetha riu tukiingire haria hetagwo haria hakinyiriire tuhote gucokia giti kia Juja thiini wa Jubilee uguo kirekirwo nomination ira na njira ya waragania irari na njira ya waragania ona uguo polling station kuhingurwo ria riu tweragwo C65 na ugo mena enough ballot papers na kuhingwo na gutara ndathire kuo gukiannouncewo na ngikiona gutire mundu ona umwe wari na any complain na nie ndi governor wa Kiambu na ndi member wa Jubilee uria ingienda kwira tondu andu acio ngi othe ni aratakwa all those candidates aria mararugaminite na Susan ni aratakwa ni tukugeria kumariria nigetha matige gutinda makiro mathii mwena uyu ka mathii mwena uria tondu angikorwo we believer wa party yo we believer wayo riria gwikugana riria gwiku tunyitane na ni tukugeria kuricha kurio nigetha tunyitane twike campaign nigetha riu tu safeguard gite kia Jubilee twarikia maundu mau mangi tucoke twike ningi riu hatigarite mwaka umwe na nuthu ya tuthie githurano kiria kingi niguo thank you uhoro wigie Kiambu utongoria muratwarithia na njira hana atia na ringi ni maundu marigo tugikorwo tukiamukoretwo mukigariurana namo nituge undu wa wina bata muno ni uhoro wa murimu wa covid tondu kahinda gaka utiri undu ungi ungikorwo wina guo wina bata utonga ndungiguteithia ati gukiuga ati ni tutiganeirie na maundu motonga kana uhoro wa uthondeka barabara kana uhoro wa maĩ no tukwari uhoro ucio ndu tutigitiganeirie no undu wa wina bata ni mundu akorwe muoyo andu a Kiambu 2.7 almost 2.7 million people tukorwo twina hope ati murimu uyu ndugutunina na nikio riria twambiriirie kwihariria tondu twambie kwihariria ndaingiroro uguo na ni wega gucoka ikinya rimwe thutha tuge tondu ringi Ngai ni athia agitaraga mundu nie ndaingira ndakorire ni oi Kiambu ni kuri thibitari ithatu cia level 5 iria andu moi muno ni thibitari ya Gatundu Thika na Kiambu icio thibitari ni ciari njega no itiari ndiku ni ciari na maundu matigarite na tukiemba na kurikia thibitari no thibitari ta Thika ni yakitwo miaka mingi muno no ndiarikite tukiemba na kwensure ati ni twarikia tugicoka tugikora project cia mbiriirio
or 2015 unfortunately project icio ciothe ikirugama kwa for guciria hi ni undu wa meciria mari hona mari meciria mega ati thibitari icio ithatu ciari mwena uyu wa irathiro thibitari nacio icio ciambiriirio ikahana ta ciari mwena wa irathiro west niho hari Tigoni yari thibitari ya Kitwo yari 48%, thibitari ya Wangige nayo yari kindu ta 36%, thibitari ya kuria Rukuma Rari na thibitari ya Thogoto. No riu ithue handu ha gwicira na ni hari thibitari ingi ciambiriirio ni governor ya urariho thibitari igiri thibitari ya Githunguri na thibitari ya Pipirioni ni undu uria mbeca twakionire ciokari twatengerie kurikia thibitari iyo ya Tigoni na thibitari ya Wangige na tukiongerera flow engi thibitari ya Rari ono muthi tutiri twahota gwaka thibitari ya Tigoni ona ni turete ya Thogoto ona ni turetetwo ni Senate koguo ri Ngai ni atuteithirie tondu o riria tuokire hakuhi kurikiria thibitari icio ri niguo covid yokire na riu koguo ni twatengerire na ihenya muno kuhota guthondeka ati Tigoni ikorwo i covid center na reke ngwire ni tuteithitie tondu kuma meciria-ini mau na andu ni moigaga ni magirirwo kuririkana kuria tumite tondu riria ni ukuririkana kwi hindi covid yoko uguo magavanazi monanagia uria magurite ventilator ono koragio we ugurite ventilator cigana no ithui handu ha kugura ventilator ni twari na andu twacenjanagia hakiri nao he muthungu mwe wa Germany murata witu muno witagwo Dr. Freeze ni twaragia na diaspora aitu a Kiambu aria makoragwo me Boston aria makoragwo me kuria uguo Seattle ni twathondekire Zoom twaragia nao no reru matutaitari na China covid yambiririo ro uguo kindu kiria kiari na bata muno ni oxygen na ithu ni twahotire gwikira mitungi bulk oxygen thibitari icio cito ithano oxygen iria pipe to igathie ginya gitanda-ini koguo wi gitanda-ini ni ukugucia kinyamu kia oxygen na wambiririe kunyua iyo niyo stage ya mbere ugicoka guthie gwikirwo ventilator na tuge umuthi twina bed capacity ya 1000 additional beds gugikinyia next week to ni tugacokire tukiambiriria thibitari ingi Ruiru andu mationete ati Ruiru kwina population ya over 600,000 people kuwa gweta kwa mheshimiwa King'ara thibitari ya ona ndathi umuthi nigetha tumiro ri ihana twambie kumigurira indo gwiri ni twihariirie twina patients 40 aria makomete thino wa Tigoni unfortunately 32 maragucia riera 32 no tutire na patient ono mwe we ICU na tutikwenda hakuwe na ICU Tigoni ya 14 beds na ni turahingurire last week ICU itanda inyanya kukuria Kiambu koguo uhoro-ini ucio ri ni tuge na cio thibitari ici ingi citu ciothe ina capacity atio thibitari no ihote gukua another additional 100 patients. Koguo ni tukorwo tugiuka hena thibitari ndera tukorwo tukimurika tugicokereria thiini wa Kiambu na kuratuika andu no maragiteta tumenye maundu maya makinyite ku nyambe ngoro ngimenyithie mwiroreri haha cigie Ginland Housing Development Company riu ni makureheire Ginland Phase 2 Brotish 6 kilomita nyinyi kuma Kamakis afrafraini ya Northern Bypass ituraini ya Gikumari no marina Brotish 40/90 mwena wa Juja Farm kuria athi Brotish ni 40/90 na thogora wacio ni kuma ciringi 150 nginya ciringi 220 na kukirima mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena Brotish 50/100 thogora ari kwambiria ciringi 150 nginya ciringi 200 cikundu kurakura na njira nene kwina mathukuru polytechnics na thibitari undu mwe na mafrafrani mathondeketwo no uri hena deposit kana no wige no uri hena installment wige deposit ya ciringi 150 icio ingi uri he oro kahora jina ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kwigurira brot yaku andu 30 a mbere ni maraheo discount ya ciringi 15 wekinyia wa mbere hau uguo kana herio ciringi 15 mahurire namba kuri 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28 kana 0800 72 08 19 nyige no macera wa vizishi yaone kuri ya Thika Victory Plaza
4th floor, room number 408, kana kuria Githura ikia 44 haria Millennium Petrol Station wathi hau iguru ni ukumakora mwena ucio Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Na na Ginland nigetha wigwatire kagunda gaku. Turathi na mbere na kwaranĩria na governor wa kuria Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro, na no wega ngumenyithie itanacokereria ndereti-inĩ nĩ ciringi 60,000 ũguo thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku ciringi 60,000 iria ngũkorwo ngĩnengereria mũndũ ũmwe itanauma thĩinĩ wa studio ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Mpesa paybill number 800-8383, account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme igana rĩmwe wihotania ciringi 60,000. Paybill number 800-8383, account nĩ mwandĩke kiugo Jaza utume igana rimwe ni ukwihotania ciringi 60,000 itana kiumira kana itana umagara ni gukorwo ndakunengereria mbeca icio kwa mwambio muruno wa itimu egeria munyaka waku. Governor tugicokereria hena ndumiriri haha kana hena mundu urori horo wigie kuria Gatundu level 4 hospital na kuragituika kuria level 5 hospital na kuragituika tu kuria mwena wa Gatundu. Andu othe aria maroneka mena dalili cia COVID-19 matirakorwo magitikirio kuo na ni kuregwo marakiregwo nginya hena mundu ngirawiga kuria mwena wa Kamwangi igegania na thibitari cio mwena ucio noko citikinyete gikiro giki. Andu aria maroneka na dalili cia COVID ni kuingatithio marakiingatithio na ndagitari marakiuga matire na matihaririirie na maundu ma ICU na maundu tamacio ndio ni kwiharirie na njire hana gwiciria kira gitari kuo ni information na mundu ucio no nyende kumenya no ndoima haha turathie Gatundu level 5 Gatundu level 5 ni twa negotiate na KU Kenyatta University Teaching and Referral Hospital na niyo the best hospital now ila tungiari uhoro wayo Kenya na tukinegotiate na tukiambiria collaboration makioya nigetha ihane ta yatuika level 6 na niguo ndakwira turathie umuthi na chairman chairedi wa KU Professor Olive Mugenda na ya tuthie tukone ma development maria mathiete kuo. Iyo ni thibitari igukorwo thibitari nene muno ona andu mangiona riu kuma gate uria ikoretwe hana niyo level 6 na tutie twakorwo twina level 6 thini wa Kiambu. Uria tureka na nikio ndoiga mundu hihi ni kwaga kumenya gutire mundu ono mwe wa COVID urero ucoke na thutha. Procedure ni ati wona wathi thibitari taru tuge uthie thibitari ya igegania igegania Gatundu North na ni thibitari imwe iria riu turenda gutua level 5 ira level 4 wathi thibitari ya igegania wathi wono ni ndagitari ungikorwo wina symptoms cia kuhihia kana woneke wina symptom onemwe ya COVID wagirirwo gutumwo thiini wa thibitari ya Gatundu level 5 tondu kuu kwina isolation nigetha wambe o isolatwo ucoke urutwo sample twina test igiri riu tureka twina imwe itagwo rapid test iroima thutha wa ndagika 10 igakwira kana we positive kana nduri positive. Ogorwo ti rapid test nitho tugwikira iria itagwo PCR no riu ukite ukaigwo handu ta Gatundu gwikwo PCR wakorwo we positive ukoyo ni ambulance ugatwarwo nginya Tigoni. Tondu Tigoni niyo main COVID center ni kuo madagitari maria marahota guthondeka na mali. Koguo mundu no nyende kumenya mundu ucio ngoni ukuhe thimu akwire gutire mundu tigari mundu wa COVID gutire mundu wagirirwo gucokithio kuma dispensary kana health center ugithie wonekane wina signs cia symptoms twina sub county surveillance team ni kuhurirwo mekuhurirwo merwo moke makuoe magutware the next level 4 hospital kuria kwina facility ginya ya oxygen. Koguo gutire mundu uria kende kiuge hana nguga na Gikuyu ni turageria kurega kuoya andu matari moimete Nairobi. Ni twambite kurega tondu thibitari citu nacio cia ingituika ikuyurio ni andu a Nairobi riu andu aitu ni megukoma mena thina no mundu wa Gatundu no thigegania gwiciria na kiri wa Nairobi no uguo ndingikianirira muno tondu na wa Nairobi agiuka akorwo mwihire muno tutingimurega no kuga turoiga tutiretikira tondu tungitikira Nairobi ni gugicoka yuke yure thibitari na twari uhoro ucio wa thibitari icio thibitari yo ya Gatundu thibitari ya Gatundu gukorwo level 5 na iguo tuguthie kuga na Professor Muthi twa inspect ni kuga ati thibitari yo still ni available kuri andu a
a gatundu nĩ marĩthiaga makaingĩra o ũrĩa maraingĩraga ũrĩa erekire no level ĩrathire igũrũ gũtirĩ ũhoro wa gũtuĩka rĩu ningĩ mũnyaka ũrĩa mũnene nĩ atĩ wĩ kuma thibitarĩ ĩyo na thibitarĩ ya Kiambu na thibitarĩ ya Thika nĩ ũkũheo referral direct ũthiĩ KU kũrĩa kwĩna facility nyingĩ gũkĩra ũrĩa rĩu tene ũngĩraribairwo Kenyatta no rĩu ithuĩ twĩna access nĩ ũndũ wa rĩu ũguo rĩu tũrahota gũkorwo tũgĩcollaborate na koguo andũ arĩa marauga atĩ Kiambu ndĩharĩrĩirie wega ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma isolation ũhoro wĩgiĩ ICU no ũkorwo ũkĩregana na ũhoro ũcio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hihi ũcio ũroiga nĩ kũrwara atarĩ mũrwaru mũndũ ũrĩa mũrwaru rĩ nĩ oĩ wega ndakwĩra twĩna 40 patients thĩinĩ wa Tigoni tũtirĩhagia out of that 40 patients 32 maranyua rĩera direct andũ amwe nĩ maranyua hakuhĩ 5 liters of oxygen per day okay ũngĩthiĩ thibitarĩ itũ ũmũthĩ ya Kiambu last week nĩ ndĩrahingũrire ICU ya itanda 8 ũngĩthiĩ na ndĩrahingũra oxygen back oxygen ũngĩthiĩ kuo nĩ gũkora ICU no tũroiga atĩrĩrĩ ũtangĩkorwo wĩ unconscious tutikwenda ũtwarwo Kiambu tũrenda gũtigĩra mĩrimũ ndũĩ ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ na ICU cingĩikĩrĩ okuo no tũkwenda wona woka ũtwarwo isolation first of all warutwo isolation ũcoke ũcipwo ũtwarwo kũrĩa rĩu Tigoni ũthiĩ ũgatirĩtĩrwo kuo haya na kũrĩ andũ angĩ gavana makoretwo makiuga gucia Kiambu ihana teganĩtio maita merĩ nĩ Kiambu West na East Kiambu East ya kũrĩ andũ makoretwo makiuga tũrekĩrĩra mũno maũndũ megiĩ Kiambu West andũ cio no ũkuga atĩa mateta macio okay wa mbere rĩ reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ mamwe rĩmwe ona no ũtheke tondũ nĩ ndakuiguithia wega ndakuiguithia atĩrĩrĩ thibitarĩ cia level 5 ithatũ Kiambu East koguo rĩ thirikari ĩyo ya mbere rĩ yonire atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa balance development rĩ ĩkĩambĩrĩria level 4 ĩkĩambĩrĩria thibitarĩ icio ithatũ level 4 Tigoni kũrĩa Rukuma na Thogoto na Wangigĩ unfortunately kĩakũrĩka ngĩgĩũka ngĩrĩkia imwe ngĩcoka ngĩona ndĩrĩ hau atĩrĩrĩ o kũrĩa Kiambu East rĩ handũ ha kũrora kana nĩ East nĩ West rora kũrĩa kwĩna andũ gwĩ thibitarĩ kwĩ kũndũ gwĩtagwo Ruiru kwĩna population nene gatagatĩ-inĩ ka Nairobi na Thika nĩ hengo ni thibitarĩ tũgĩaka thibitarĩ hau Ruiru ĩyo ĩ thĩinĩ wa East twarĩkia thibitarĩ icio rĩ wona arrangement itũ na KU rĩ nĩ atĩ immediately mbeca iria irathiaga thĩinĩ wa Gatundu level 5 igũcoka rĩu gũthiĩ igegania ĩ Gatundu North nĩgetha tũhote gũthondeka level 5 hospital koguo ũhoro wa ũrigitani rĩ ũhoro wa ũrigitani na ũhoro wa mwĩrĩ rĩ twĩ very very bad in fact if anything facilities iria nyingĩ imwe no rore we governor ndurarora atĩ East kana West urarora kũndũ kũrĩa tarũ reke ngwire twĩna thĩna mũnene mũno wa Juja population ya Juja nĩ nene mũno na tũtirĩ na thibitarĩ Juja na nĩ tũracaria 150 million nĩgetha twake thibitarĩ ya Juja nĩ twambĩrĩirie thibitarĩ governor ũcio ũrarĩho nĩ ambĩrĩirie thibitarĩ Gĩthũngũri ya 600 million tukĩmĩtindĩka hanini tũkĩona tũtingĩhota gũthiĩ nayo nĩ ũndũ wa COVID no rĩu nĩ tuonete 400 million cia gũthiĩ kũrĩkia thibitarĩ ĩyo tondũ rĩu ĩyo nayo nĩ njega ĩkũrĩa mũico-inĩ hena thibitarĩ ya gũkũ bilioni ũngĩingĩra reke tũingĩre ũhoro wa ũthii wa nambere wa barabara na siwa angĩkorwo ngwara gũkuonithia ũhoro wa East West angĩkorwo he kũndũ ndũkĩambĩrĩria na harĩa bypass corner tondũ wangĩciara uga na barabara enda kũrorwo hau ũguo nĩ tũkũrora hau wangĩciĩ no ngwenda gũkuonithia atĩrĩrĩ angĩkorwo he kũndũ tũkoretwo twĩ focused kũhota gũcenjia nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai Gĩthũrai for sure gũtirarĩ na thoko rĩu gwĩ thoko ĩho twakĩte amwe na national government hakuhĩ gũtuĩka complete Gĩthũrai gũtũraga kwĩna maĩ ma drain marokaga waikũrũka haha ũguo reri-inĩ magathiĩ makuĩte andũ njĩra yothe ya progressive twĩna kilomita 7 cia drain cia kweheria maĩ mau othe we magatwarwo nginya kwĩra mwĩhoko Gĩthũrai twĩna siwa ya kilomita 12 yumĩte kuma Kahawa Sukari igoka Wendani igoka Kĩũ igathiĩ nginya mwĩhoko 12 kilometers barabara ũngĩtara na andũ a Gĩthũrai no mũige barabara kilomita harĩa Discovery kilomita 2 weekend ino Saturday
twekiraga rami barabara ya kahawa wendani ya hari oguo oima supermarket ukiriti oguo nigethe ithie yambate inyitane na kahawa sukari twina park twakite uingire Ruiru waingira Ruiru turakire barabara ya Wataram iria nyitithanitie bypass ikanyithania na njira ya prison turaka barabara Kihunguro riu yo ni Ruiru aya thie kundu gwitagwo Juja haria Kenyatta Road twina 4.7 kilometers ya siwa turaka riu 83 matawa ni undu wa ciana cia university njira icio ciothe cia university tugekira matawa 83 ucoke uririkane kuu no kuo turacaririe mbeca cia gwikira Juja Farm Road ona gutuika ni rugamite hanini ni njui andu ni mekuga no riu ri tugaga atiriri ATM ri ingikweta na mbeca ti kuhara ya hara no urakiuga maundu maria mengathiti ni cash flow ya thirikari ni gukorwo iki-improve warora ongorwo ni mipango iria twinayo ya mai uria tungihota kurehe mai thiini wa Juja ukona ati twina mipango several uthie Thika riu ngwenda gucokia mwena ucio Thika CBD 2.5 kilometers Kenyatta Road yothe kuma haria he roundabout haria he githaa uikuruke all the way nginya MKU uthie ukoimire Garissa Road barabara icio ciothe ni turathie twikirite rami na tugekira matawa that is within now Thika kundu gutari kuoneka rami gwitagwo kirima Mbogo na kuria Goliva ni twikirite rami andu wekirirwo matawa ciana ciokaga guthomera hau makoiga ati matikuinuka so we are saying ungirora mwena ucio wothe uiguru wambate ru mwena ucio turoiga wa Gatundu North okay ungithie kuru Gatundu North ni tuge compare to Gatundu South Gatundu North ni tigitwo na thutha hanini tugucokereria njitikeria hanini gutwiro hanini nigetha tukorwo tugicokereria tukorwo twacokereria atukorwo tukirekereria na ndeto yo tucoke tukorwo tugikiurania atiriri gatheti rauga ikombe ni iharu ria Kiambu ri kindu acha ni ATM ikombe aya ri tugutukiria ni tugicokereria kahinda gatakire kuraihu no ngoro gikumenyithia ati West Shelters Limited aniedia oma migunda na broti ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County ni cia 50 by 100 na iriganitie na the primary na secondary broti cia kundu kwina mai thitima mathukuru vitari ceceni ya brithi na ni kundu kurakura na njira nene kwina ngari cia kuiwa muingi na ni kuratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass ona kuratuika na governor ni yatanya gwaka mawabici mwena ucio na twinake guku na nginya kwina thoko ya muingi thogora wa broti ici ni ciringi 300 peke yake kwina maraihi ma kahora na broti ici na title deed kuona broti no ro muthenya hatari maraihi kuhoro makiria maririe kwitukira 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana macere kuria Ruiru Town Gituaba Plaza 3rd floor room number L20 kurigania na Fegi Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building kurigania kana gorofa ya mbere marakwira invest today for your better tomorrow aya ni West Shelters magwitira broti nitugo tugicokereria na muhotani witu wa muthenya wa umuthi ndugathie kuraihu ko ndugeretie munyaka waku athie na mbere na kugeria tugicokereria turetha muhotani twabetukirihana Kameme TV. Piga star 444 hazi utunukiwe credo double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2 ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass no mari na broti ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm
na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Ginland nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwiteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence nene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Guku NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithue NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ine. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na kwarania na governor wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere na megiĩ ũteti wa bũrũri. Ĩtĩkĩra gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kwarania na ithuĩ na tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira tũgĩtirithania nĩ tondũ ya mũndũ ũmwe nayo ĩgĩthiagĩrwo gũgĩtuka. Twambe tũheane mbeca ciringi 60,000 harĩ mũhotani witũ wa mbere na ngũkwĩrĩte ũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60,000. Tunatafuta mshindi etha muhotani rucini rwa umuthi tukimenya no ucio wakiinuka na kimanjika gya ciringi 60,000 thiini wa ithaa ritu ria mbere. Ni muhotani ndenda kwarĩria nake aretwo atia Peter kwerwo atia Peter Kariuki. Peter. Hello, kwerwo atia? Otie na uru. Aha, uyu etagwo Maina Kihumo. We witagwo Peter, wi mwena uriku? Ni thaici ndi mwena wa Limuru. Okay. Nyendagia agrofeti ya muthe. Oh, Limuru town. Handu hetagwo njira ya guthie na gicagi. Okay. Sawa, tutia kiuga tukugeithia rucini rwa muthi. Ni tukimenyaga uri uragitwarithia na mbere biacara. Ndi atwarithia wega ona korwo gutigeikaire wega niki ningi. No undu giki gikuo ni tutwarite uru. Ni riu wira ugacoka thi muno. Okay. Niki urenda mbeca kwa jaza. Ni muno. Urenda cigana? Ni ukugeretie jaza rucini by the way? Ngugeretie muno. Urenda kwararamia kawira gakiri ka muthe niki we nawe? Ona korwo to kwararamia ri. Ni ngendete guthomera music muno. Okay. Na onake ni aranjira ndugamirire wira wake hanini nigetha akione na mbia cia kundwara cukuru. Niguo. Ni riu na ni ngikwemuikiriria hanini na ngione cia thukuru. No akihotanira ciringi 60,000. No ehotanira 60,000 rucini. Ndagika ino icio ni ciakwa thaici. Icio ni ciaku.
Mutigatome njuge mbu. Asa ndukauge mburu matigaga mbu. No wehotanira. Thank muno na muturio ni mwathani. Niguo. Na murathimo muno. Amen. Ndaigua ndakena. Murathimo muno. Karibu sana. Diego mwira atia thaici. Thank you. Murathimo. Ndega muno. Riu ngwiciria ni uguthie thukuru riu. Riu ni nguthoma ni mwage irathimo muno. Amen. Thank you muno. Ni wega muno makiria. Twathie na mbere na kwaria na Kariuki ni akena muno makiria. Na ni twathie mbere wega muno makiria Kariuki kuma kure mwena wa Limuru. Ni wehotane ciringi 60,000. Riu twaingira itharia wa ngeci wa Kariuki na Kenya gukune ciringi 60,000. Koguo mbeca itinathira guku ri thito irio na indo ikumbiririo na mbeca itikira gokigeria munyaka waku na twambe tumureke ndumiriri igire ithatu kuria Facebook nigetha governor akorwo agigicokia kiuria giaku thutha ucio tukorwo tugigethie na mbere. Jacqueline wa Afrikanga aroiga ati please ask him Ting'ang'a ward nitiganeirio na niandikire nginya marua gwi kuri we ugavana iguru rigie barabara njuru muno makiria kuria mwena wa Ting'ang'a arakiuga gwete horo ucio na ni arauga ni marabatara kugaciririo kwa dispensary ya Isharia nigetha ikorwo ina maternity na pharmacy sio no yes okay George Moirori aroria nirio kambiriria thibitari ya kuria bibilioni ni tondu structures iria ikoretwo ihuthirite mbeca nyingi muno ora no tigava tawara wa Gikuni aranjira ngugeithia muno ngeithia gavana witu muno no mwire guku gwitu arauga nguku no ne gwitu guku gwitu hevara itari yarika ya mukui guthie karura kana mukui ni wesi wega governor George Moirore aroiga thanks for the Garariga road Mr. Governor hena mundu mwa gucokeria ngatho hau aroiga kuria Garariga barabara Garariga ngwiciria ni ukimemurikite ngwiciria iyo nyambocokie ciuria icio na nigetha tukorwo tugigethie na mbere na ni ucokeria wange cioro hau governor ya kuria bypass no cokie horo wigie kuria munyu aroiga atiriri kwa heri munyu road aya kuna go kuratuika ati kuma hindi ya wiyathi kuguturite na rwimbo rwa gwikirwo barabara ya rami na gutire kindu ta kiu mari mona koguo ni marenda kumenya urameciria atia okay reke twambiririe na bibilioni maita meri bibilioni gacokerio ngatho ni undu wa barabara ya iroima bibilioni igakira iyo ni barabara njega muno na tucokerie ona MCA wa area ngatho tondu ni anyitite muno ni oi kuria twathire gucaria mbeca cia barabara iyo na barabara iyo ni garurite ona meciria maria twina muriu ni gucaria mbeca nigetha tuhote kuona mbeca cia gucoka guikuruka guka kumira kwambira nigetha riu wakinya kwambira to muhaka uthie na njira ya Naikuru no ugere riu uthie umire bibilioni uthie ugerete na kuria kihingo gugu rio ni njega thibitari ya bibilioni ni thibitari iria ngugaga twambire kurugama hanini nigetha turikie ici iratũteithia na covid na ndirenda ku ashua ucio watuhurira thimu ati mweri uyu ungi kuringana no murakigua mbeca ihana thiini wa thirikari ni twaritie na contractor na tukarikanira ni gucoka site ona turenda ambe arikie guku thi twambe tukuhingure andu makorwo makihuthira ikiambatana na guku iguru koguo thibitari iyo niyo ndoiga inyitanite na thibitari ya Githunguri icio ndi thibitari ya tukurikia na njire andu a Rukuma tondu gwi ciaca irehetwo maina cia uhoro wa rari ni andu aria maracaria iti riu magagiciria mekurehe ciaca no thii wa na mbere thibitari ya Rukuma ni ndiramirikia within mieri ino iguka kenda ni ndimikireire riu milioni 40 na ni nie ndirokire ndiroiga yongererwo flow engi tondu riu ningikiambiriria kurika o hau Rukuma haraturaga atumia matingiherwo ciana ho tondu hatirari na theater na nie ndirathire ndirahingura theater
kuguo andu arari mamenye ati thibitari yao ndina commitment ya kumirikia na macoke mamenye ati ngatheti-inĩ ũmũthĩ kana ya rũciũ nĩ ngũmenya nĩ tũgũka kwaria nao nĩ tũracaria contractor wa kwambĩrĩria gwaka soko mjinga nĩgetha yakwo nĩ tũranyitana nginya Kenya yakwo ĩ modern market he unit tũkoragwo nayo twĩkĩraga kũndũ kũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩ rari gũtingĩhota kũnyitithanio na Ruiru rari nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya barabara matirĩ na he unit eho ikoragwo ina grade igiri na rura na water boss na riu umuthi ikirenga ikoretwo ikirenga ciumia igiri na ni guikara mieri iri oima kuu igucoke thie Kinari ikare Kinari icoke yume Kinari thie Kijabi nigetha tukorwo tugithondeka njira cia kuingira riu problem ni ati mbura ni yambiriria kuthota uthii kahora kuguo he maundu maingi he mugunda wa eka 10 tucaritie wa guthondeka waru na tubers nigucia no technology yo nigetha andu othe araria ria riu makorwo maikuria waru matige gukuria waru iria gakoragwo geka kawaru kanini ciahote gukorwo waru njega tondu icio nicio itoragwo mwena wa Mombasa ukire maundu maingi muno thiini wa Kenya Urban Support Program mbeca iria nyingi turekiraga Limuru town yothe twikirite rami na area ya kwambira uguo ni tuguthondeka no mbeca nyingi tugucokia riu mwena wa rari tondu rari na Limuru ikoragwo ienda municipality uhoro wa Ting'ang'a ni very unfortunate na nie mwenyewe ni nguihe thiururuke Ting'ang'a tondu Ting'ang'a ni mathurire MCA no MCA ni torire ona kuria guothe taruma na mathiko mau turari last week na tikumucambia ndamucambia ni torire na riu ri maina ni wihe thina munene muno tondu governor angihota kumenya o handu taru thibitari wa Roiga kana barabara iyo ya guthie haria kanitha-ini ndangihota kumenya maundu mau arehagirwo ni mundu uria muthure riu kugu ira force ati governor atuike niwe MCA wa area iyo riu andu ating'ang'a ona inyuire ni gwikindu gitagwo recall to mwaka mweterere nginya muico na ndirakiuga recall no ni ngukanie mwenyewe ni nguka guthiururuka twina chairman wa municipality tondu imete hakuhi na area iyo tuthiururuke area iyo the ya Ting'ang'a tondu ni matigitwo na thutha ni uhoro wa ma tondu matikoretwo mena mwaririria uhoro wa barabara ya Kwaheri mbere nyambe njire andu amunyu thoko ya Nyuire ndamwiriire ni kwambiriria gwakwo design ni ndiku na ni kwambiriria gwakwo ni ndokire ngimwira uhoro wa barabara cia kwanyu Gatuanyaga he thina muno kwanja uhoro-ini wa mai tondu mai magatuanyaga menjo moimaga na fluoride riu koguo Gatuanyaga no iheirwo mai makuma kundu kungi na mipango itu ni mai magatuanyaga makoima Thika tondu twina mubango wa Thiwasco uria ko expand production no barabara ino ri gwenda andu a Kwaheri andu a Githima a Komo a Athi guikuruka nginya Juja Farm mumenye ati ni turambiriirie barabara ya Juja Farm ithie 8 kilometers nie ne hoete mbeca kwi munene wa bururi na kanjira ati mwaka-ini uyu ungi wa thirikari next financial year barabara iyo ni gwikirwo rami yume haria masto ithie Athi yambate Komo ithie Githima ikuruke nginya Kwaheri enyite barabara ya Garissa nigetha ona andu aria marathie Garissa to muhaka magere Thika town no ingire Juja Farm hau njira ya Juja Farm uthio koimire hau muguga u continue nayo ni kuhingura jam mwena wa Thika thegio rĩrĩa tũrĩkie na ndeto icio nĩgetha tũthiĩ ũteti wa kĩbũrũri no nĩ wega tũkĩrĩkĩrĩria na kũrĩa mwena wa Ruiru kũrĩa biashara ward kuragĩtuĩka kwĩna thoko iretwo nĩ Masaku Masaku na kuragĩtuĩka thoko ĩyo ndĩkoretwo ĩna cioro kiria kiariho kiamomorirwo na thirikari ya kaunti gikira rugiri miaka 3 mĩhĩtũku aya andu a biashara ona matiagĩrĩirwo kwamba gwĩcokia tondu ni moi wega ati thoko ĩrĩa turahingũrire modern ihana Dubai ĩrĩa turahingũrire nene muno haria hakuhĩ na kanitha wa Catholic ni biashara ward koguo Ruiru yothe yukaga kurutira wira biashara ward no ni ngukenda kwira mheshimiwa kururia thoko iyo tugathie nawe rucio tukimenye kioro kiu hau ni tugwika no angikorwo he kundu guthiete na mbere uguo kuigua angikwira
nĩ biashara ward. Wambe ũmenye biashara ward nĩ handũ hanini mũno. Tondũ rĩu no harĩ ũguo CBD ya Ruiru gũthiũrũrũka hau ũguo. Na ta rĩu ũguo barabara ĩyo ya Wataram. Ũmenye wĩ thĩinĩ wa Southern Bypass ũgĩthiĩ na Kamakis, ũngĩrendire gũcoka mwena ũcio rĩu wa Thoko, no mũhaka ũngĩrathiũrũrũkire ũthiĩ nginya Ruiru town. No rĩu nĩtũrekĩrire ka bypass atĩ no ume rĩu njĩra ĩyo ya Kamakis ũingĩre ũthiĩ njĩra ya prison ndagĩka nyinyi mũno. Koguo angĩkorwo he handũ gwĩ kũndũ gũthiĩte na mbere, andũ a Gatong'ora mangĩigua andũ a biashara mũgĩcokia gwĩciria gũtirĩ ũrĩa mangiuga hihi. Thank you. Reke twambe rĩu tũmũrĩke macio mangĩ megiĩ mĩrutĩre ya wĩra, no twende gũkorwo tũkĩmenya kwĩ hĩndĩ gavana thirikari yakwĩra atetagio na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna na ndeto icio irathiũrũrũka mũno makĩria, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na no mũhuhu kana nĩ gũkoretwo kũrĩ na tũmaũndũ twa here and there? Well, reke njuge atĩrĩrĩ, yarĩ very unfortunate. Tondũ gũtirĩ county ĩtekagwo audit every year, na yekwo audit he stages iria igeraga thĩinĩ wa audit ĩgĩkwo. Information ĩyo ya ũhoro ũcio warĩ ũhoro wa thimũ angana wa kĩrĩ, yarĩ kĩndũ gĩtagwo management letters, na management letters nĩ rĩrĩa auditor arĩkia report. Auditor ndangĩkorwo nete maratathi mothe, arĩkia report agagũcokeria agakwĩra ũũ nĩguo ndĩrona ta njokeria, nĩkĩo gĩtagwo management letters. Nĩ marũa mandĩkĩirwo management makerwo nĩ tũrekire audit na tũrona ũũ no ũũ. Management letters nĩ confidential, tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo rĩu we manager ũgĩcokeria auditor mwĩre ĩhĩ haha rĩ he iratathi haha ũtonire, ĩhĩ haha hahanaga ũũ hahanaga ũũ. Rĩu rĩ nĩ ũndũ andũ arĩa makoragwo mischievous ta acio amwe ũraigua atĩ maratiga ciama atĩ mweri ũmwe rĩ agĩthemba ta kĩu nĩ kũrĩa mathiaga rĩ nĩ mathire makĩrelease management makĩpenetrate management letters. Tondũ no mũhaka wethwo, reke ngwĩre, no mũhaka wethwo. Ona rĩu ta rĩu gũkũ kũrĩ o mũndũ ũranjetha nĩ gĩũteti. Rĩu ũrĩa tũĩ nĩ atĩ management letters icio nĩ twarespondete, na kuma management letters auditor acokaga aka-issue draft audit report, agakũhe thikũ 14 ũcokie ciũria iria ũrĩtio hau, nĩcio ciĩtagwo management response, nĩgetha ũheo final audit ĩrĩa ĩkaheo nĩ auditor general. Rĩu ona tũthiĩ twaheo draft audit tondũ twacokirie twetereire final. Final yoka rĩ ona niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere gũtũmĩra mũndũ ũcio ndĩmwĩre ciũria iria aroiga. Rĩu rĩ ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ ũguo rĩu ũraigua rĩngĩ mũndũ nĩ gũkira ũguo akoiga anga east west ndakuonia haha, ona ndiũru ndagweta ũhoro wa west ndakuonia haha facts ũrĩa iroiga. No andũ amwe arĩa merenda rĩu kwambĩrĩria gũka kuhura campaign cia 2022 rĩ maroka na maundu mataramenyeka. Koguo no mũhaka ũrĩ cario no ithuĩ ũrĩa tũroiga ta rĩu rĩ iyo rĩ nĩ harĩ na report ya ũhoro wa mbeca cia covid ũrĩa ihũthĩrĩtwo nĩ counties. Nduonire Kiambu ĩkĩgwetwo handũ, no nĩ kũrĩ andũ hĩndĩ ĩyo matũcaragia makiuga atĩ nĩ tũhũthĩrĩte mbeca cia covid ũũ. No matingĩrora kũndũ ta Tigoni na kũndũ ta kũu tũroiga Ruiru na kũrĩa kũngĩ tũtiakĩapirire out of those 25 counties. Koguo no mwaka ũrĩ cario na mũcario ũngĩ ndamwagaga, koguo rĩ no mwaka tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri maũndũ maikarĩte atĩa we wa kĩama kĩa Jubilee na kĩratuĩka nĩ gĩakanire mũno na kũragĩtuĩka mũnini wa president nĩ akĩrutwo kĩama-inĩ ta mũnini wa kĩama na kũragĩtuĩka rĩu Jubilee ndĩraikarĩka, hihi mũraikara mwena ũrĩ? We Jubilee ndĩraikarĩka tondũ arĩrĩ ĩngĩkorwo ĩtegũikarĩka atĩa na tũrekire gĩthurano njuma na tũraneana certificate na kĩrakorwo kĩ peaceful na kĩ ngwĩciria ũrĩa gwĩkĩte rĩ bũrũri ũyũ siasa nĩ ikinyĩte level nene. Ona Ngai nĩ ũrateithirie covid ĩno, ndigũkiuga covid ĩroka no rĩu mĩcemanio ĩno ĩramba gũcoka thĩ tondũ nĩ ĩrakinyĩte handũ ĩkahana ta yatunogia. Ngwĩciria ũrĩa ciama ici ũrĩa rĩu maũndũ maya marathiĩ rĩ we nĩ waiguire nĩ kũrĩ andũ mathire makĩregister kĩama kĩngĩ na nĩ ũĩ watho ũkiugĩte atĩ ũngĩkorwo wascribĩte kĩama kĩna ndũngĩkorwo ũkiuma kĩama kĩu kana woneke ta ũra-associate na kĩama kĩu wĩ wa kĩama kĩngĩ. Rĩu koguo rĩ maũndũ maya rĩ ngwĩciria no democracy ya ciama tondũ nĩ tũtikoretwo twĩna democracy ya ciama na kĩama gĩothe rĩ no mũhaka gĩkorwo kĩna discipline, no mũhaka gĩkorwo gĩkiuga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Ngwĩciria ndikĩũĩ mũcemanio ũcio wao ũrĩa ũgũthiĩ, no mĩaki ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩthira, reke ngwĩrwo na mĩaki nĩ gũthiĩ kĩongererekaga.
tondu riria turathii tugikinya BBI ndwikiro kiria turarora muno ni BBI ona ngorwo riu ni tuthiete kahora ni undu wa covid ri twagirirwo gukorwo tukirora referendum riu June no ngirora kwanja muno area no itu ya Mount Kenya ri riu BBI ni itikirikite tondu turathire handu hangi mundu umwe arokararia uru wa BBI mundu ungi aramucokeria andu othe ri marathire mwena uri uracokeirio arerwo BBI twinayo kuguo ri riu andu ni marathire riu makionaga ati riu BBI tio story nayo ni yagirirwo gukorwo tondu ni ma riu BBI ni hituku kahinda karia gatigarite no andu guthii magithomithagio riu ni uraigwa andu matiroiga ati tuthomithio documents ni ciekirirwo andu ni merirwo benefits cia BBI riu tuthie turikitie ngai agituteithia turikie mweri wa 6 ri riu tuingire githurano ri twambirie gukimenya kingpin no ri riu hau tutigwikinyaho no riu ha no mwaka hariko hena miaki tondu andu ni hindi marebanga na no siasa ni kujipanga riu no muhaka andu makorwo makibanga koguo kuri aria marikienda guikio nja nao mathi igoti-ini gukikorwo kwina macira miaki ni hindi ikuneneha uhoro wigie kuruta munini wa president kia mutamnini wa kiama undu ucio ni uroneka tongirehe ngucanio muno makiria gutire ukore mundu ugikora kiuria gutire kaundu kangi kangiko well ona ndiwe muno kiwatho uria ungihota kweheria deputy party leader tondu ndikwenda kwaria muno horo ucio no ni kwenda wambe uthomwo tondu nitugio ona Jubilee yenyewe ni ikarite itekire githurano koguo uhoro wa kuga ati ni weherio uri ungi no maundu hihi ona ngoro matigucoverwo haha ni megucoka hihi mathi macoverwo magoti-ini no naho hena necessary hena need ya angikorwo mwikiama kimwe gukorwo mukiario ndu umwe ndungikorwo riu kirio within no korwo ni kugania uragania koguo ri hario na need ya kuhota gugikira discipline no ningiri no muhaka nayo ikirwo kuringana na watho na uco tuge atiriri ona gitio rimwe ni tuonaga ta haga gitio maundu-ini kana hi andu magicokaniria na ni wega gukorwo ngomwe kiama-ini kimwe kina code of conduct kina uria maundu magirwo ni gwikwo mekwo matekuhana tari ta mundu hihi ataraheo gitio ka ataraumwo gitio uguo niguo iyo ni the modern democracy yagirirwo gukorwo ihana haya ndenda twambe nyendie kindu kihana nigetha tucokererie tukorwo tukiinikireria na ngoro ngikumenyithia ati Jinlad Housing Development Company riu ni makureheire Jinlad Phase 2 broti icio kilomita nyinyi kuma Kamakis farfaini ya Northern Bypass itura-ini ria Gikumari no mari na broti cia 40 by 90 mwena wa kuria Juja Farm na Athi broti ici ni cia 40 by 90 thogora ari kwambiriria 150 nginya 220 na gukiri mambogo kilomita nini kuma Thika mena 50 by 100 na thogora ni kwambiriria ciringi 150 nginya ciringi 200 iri kundu kurakura na njira nene na kwina mathukuru na polytechnics ondo mwe na thibitari na mabarabara ni mathondeke na no marathie na mbere na guthondekwo no urihe na no wike ciringi 250 ciita deposit na icio ingi urihe oro kahora Jinlad manyitanite na Equity Bank kuhotithia kwigurira broti ya kuoro kahora andu 30 a mbere ni maraheo offer makerio ciringi 15 hario broti kimaririe kuri 0742 81 9000 kana 0724 25 2828 kana 0800 72 0819 wavishi yao shikuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githiro ikia 44 hali ya Millennium Petrol Station ni kumakora kou Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thegio na nigetha gure broti ni afatara besha ni nacio ciringi 60 ciringi 60 ni nacio thie thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanira ciringi 60 au pay bill number 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza utume 100 ni ukwihotanira ciringi 60 rucini rwa umuthi kithetekera ukorwo kigeria munyaka waku na ko kamuhuthia kaharurukagia mwato governor ndrenda tu wambe tutanacoka siasa-ini he mundu utumite message ta 20 araugia atiriri uhoro wigie niki kiratuma andu magayane itanda ndiyo kana ni wigithae muiruri ati kwina andu maragayana itanda kuria Kiambu hospital hinda tere turi
Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio? Aca, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Okay. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Aya, thank you. Yeah. Aya, kũrĩa Na angĩkorwo na information ya njĩre. Nĩ wega mũno makĩria. Wangĩci barabara ya harĩa Northern Bypass ũkũmwĩra atĩa? Harĩa bypass. No tũkũmĩrora. Tũkũmĩrora. Wangĩci kũgera ho, nyone nĩkĩ kĩgirĩtie barabara ĩyo ĩrĩke hau Northern Bypass. Thank you. Haya, ũhoro wa BBI kũrĩ andũ maugĩte nĩ makwĩyeheria, maũndũ maingĩ andũ makauga ĩhĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrehe andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge. Rĩrĩa ũkũnengereria ndagĩka ĩmwe nĩgetha summarize maũndũ macio mothe megiĩ BBI na ũrĩa mwĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri nĩ gĩateithĩka. Ta rĩu constituency ici 70 nĩ iratetio mũno nĩ andũ amwe na mũno makĩria igatuĩka irateithia gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri. Nĩ atĩa mwĩharĩirie gũtigĩrĩra ona inyuĩ nĩ mwagitĩra kĩrĩa kĩrĩ kĩa Wanjikũ? No mũhaka ingĩrateithirie central tondũ wa rĩrĩ. Andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ mũnene wa bũrũri kũrehe BBI aramĩrehe nĩgetha tũheo kĩrĩa tũtaheirwo 2010 hĩndĩ ya constitution tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ twarĩ thirikari-inĩ na tuigaga ũndũ ũrĩa wothe mũrenda kuga nĩ mwega rehei. No rĩu in the process tũkĩhenio tũkĩrwo kũndũ kũmwe kwĩna population no wamenya 2009 census ĩgĩkĩra andũ kũndũ kũngĩ andũ makaheagwo mbia nyingĩ 3, 4, 5 times gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhana atĩ tũngĩgayana wĩrwo karĩa ũngĩinũkia na karĩa ingĩinũkia karĩa we ũngĩinũkia wĩ wa central kũinũkia kanyamũ kanini mũno nĩkĩo na basarĩ tũtahotaga kũheana. Koguo no mũhaka ĩngĩrarĩ ũguo nĩgetha ithuĩ ta rĩu ithuĩ Kiambu tũrongerwo constituency 6 Ruiru ĩyo tũraria ũhoro wayo ĩgũkorwo na constituency 3 koguo rĩ no mũhaka ĩngĩrokire ũguo. No rĩ njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ na nĩkĩo haha tũroiga na nĩ njaragia ngĩrĩa ndaria mũno ũhoro wa BBI njĩraga andũ a Kiambu na ngera andũ a central atĩrĩrĩ tũtigeci ongorwo tũrĩ a Kiambu tũtigecirie ta andũ a Tharaka Nithi kana ongorwo tũrĩ a Tharaka Nithi tũtigecirie ta andũ a Meru twĩyũrie ithuĩ enyewe tondũ mũndũ ainũka hinga gwake ũkahinga ũgakoma ũkĩhinga hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga wĩ wiki twĩyũrie ithuĩ andũ a Kiambu rĩ tugatigwo atĩa nĩkĩ twĩhocetie thĩinĩ wa BBI tũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa andũ angĩ. Ũhoro ũcio no nyende kũhutia hanini wa expenses tondũ ũrĩa tũreka rĩ nĩ kũrora tũrarora na ka microscope kanini mũno kĩũndũ kĩnene tondũ yes nĩ gũgũkorwo kwĩna andũ additional no menyetie additional ũguo ũreciria tondũ ongorwo nĩ prime minister deputy prime minister acio othe mako marĩa athure kwe ngugo mena mũcara no na kũngĩkorwo nĩ gũkongerereka ũguo kwĩragwo rĩ ũndũ ũrĩa twĩna bata naguo na ithuĩ economists tũroraga tũkoiga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora trend ya gũkũra kwa economy itũ ya Kenya mbere twĩna potential nene mũno ũngĩthiĩ nja ũigue andũ ta Rwanda makĩaria ũhoro wa Kenya moigaga that is a sleeping giant rĩrĩa ĩgokĩra ĩngĩũkĩra ĩtige ũhoro wa campaign mũthenya wa kerĩ yarĩkia gĩthurano ĩthiĩ yambĩrĩrie ũhoro wa gũkũria economy ĩno ĩngĩkorwo 20 times ũrĩa ĩngĩkorwo ĩhana angĩkorwo no tũkorwo twĩna thayũ angĩkorwo no tũtige campaign twarĩkia gĩthurano angĩkorwo no tũkũrie na keki ĩkorwo ĩ nene atĩ kuongerereka kũrĩa tũrarora haha gũgũkorwo gwĩ kanyamũ kanini mũno kũringana na ũrĩa bũrũri wakorwo ũkũrĩte. Thank you nĩ tondũ mahira tũkorwo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gavana nĩ gũgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga maũndũ maingĩ megiĩ ũkũria wa bũrũri njikarĩire ithaa rĩa Wangeci na ndikwenda akĩhũre faini mere matigwo nayo. Tigwo na wega nĩ ngatho mũno tũthiĩ na mbere na kwĩrora ũhoro wa COVID tondũ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia no kũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda kũhonia twĩrĩndĩ na nĩ tũkũhota kũgitĩra andũ aitũ. Thengiũ mũno ya mũrathime. Nĩ wega mũno makĩria gavana tondũ wa mahinda maku gũkũ studio na gwĩtĩkĩra gũkana no tũgũthiĩ na mbere gũgũcaria maita maingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Thengiũ mũno makĩria mwĩrĩ wa Kameme TV hau nĩho tũgũkinyia mũthia. Jomodia theke njuge gavana nĩ ngũmwĩra message ĩno igũrũ rĩgiĩ maĩ marĩa mekĩrĩtwo stage-inĩ na thoko-inĩ thĩinĩ wa Ruiru town. Ũroiga nĩ marengirwo koguo nĩ njũĩ nĩ ũkorwo kĩrora ndeto nĩ maracoka. Okay, thank you. Nĩ wega mũno makĩria reke nyambe ngũrũ ngiuma na nĩgetha nake mwaro ũyũ ngũrũ ngĩũnengereria Wangeci wa Kariuki ngatho cia mwanya ĩno ciringi 60,000 rakũnengereria koguo thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ngwĩraga kĩrĩa kĩrĩ gĩaku gĩtigathiĩ kũrĩ ũngĩ na mbenyumagarie gavana na Wangeci akorwo akĩorera mwaro ndũgathiĩ kũraihu.